Asante. Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ ĩharĩirie macibũ 12,000 na maabitha kĩhĩri a wathani wa matũra nĩguo gũtigĩrĩra gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana nĩ gĩatabanio na thayũ. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dr. Fred Matiang'i akĩũria maabitha a ũgitĩri kwaga kwenderera mwaho o wothe wa kĩũteti marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthingatithia thayũ na ũgitĩri hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Don't be intimidated by all this kind of nonsense. Oh, this, oh, jinsi wameanza kuambiwa namna hii, ili porojo hiyo ikuingie, iingize baridi kwako, ili usifanye kazi yako. The intention is to intimidate you. Sasa waseme, oh, hey, Matiang'i na Kibicho wameenda kuambia chief, waseme ndio nimewaambia. Hiyo ndio kazi naambia. Oho Matiang'i agĩtambũrũkia mũbango wa kuongerera bikibiki ingĩ 10,000 iria ibatiĩ gũteithia macibũ na anini ao mĩhang'o-inĩ ya kũiga ũgitĩri. Some of the utterances and activities of some of our politicians that you have noticed in some of your areas, but don't allow crime in the name of political campaigns anywhere in this country. Don't. The period that we've been there, we have seen real action of trying to energize these people and give back the command that they used to enjoy. And that is why this country has gone very quiet in terms of security, because the people who are supposed to do the detection of any insecurity, any collapse of social order, are these people. Because they are at the grassroots, analala mahali watu wako, wanaongea na hao watu, and the early detection of crime is done. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Karanja Kĩbico nĩorĩtie macibũ gũkorwo marĩ cemba nĩguo kũng'ethanĩra na ateti arĩa mangĩthararia thayũ wa mũingĩ na gũtuhũka mĩario ĩngĩcogera ngũĩ mũno makĩria icigo iria cianagũmĩrwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Maabithaa makĩũrio kwaga kũguoyohio nĩ ateti arĩa marehũra gĩthũri, ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩkĩmerĩra ũgitĩri wĩra-inĩ wao. People are running around trying to create chaos in this country in the name of politics. We know these are the people who will ensure that this season and the season that follows is a peaceful season. I am confident that they know this their country. I'm confident that these people cannot allow this country to collapse. In some place where chiefs ask me, oh, unatishwa. Mtu mwingine amesema kwanza huyu chief huyu, we nikimaliza kura hii, nikichukua hii kura hii, we nitakutoa kazi. Acha nikuambie, hakuna kazi mtu atakutoa. Don't be intimidated by these, some of these desperate people who don't understand what they are doing. Well, these people are just, some of them have been consumed by their desperation for political power. Ica ikuhĩ Matiang'i na Kĩbico nĩ makoretwo magĩũkĩrĩrwo nĩ ateti amwe makĩmorota nĩ kwenderera mwena wa thirikari. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.